Wa kana kiumia gĩkĩ thukuru nĩ cigakorwo ciamũkĩrĩte mbeca icio. No money in his account by Thursday, let that person look for me and look for my head. Because you know now, if it is KCB, then the money might show today. If it is a Kanyenyaini Bank and Company, it might take another day or two, but it will be there. So my teachers don't have to worry about financing because the money has been released to them. Ona thengia wa kuonekana kũrĩ na umithio mũnene wa arutwo gũcoka thukuru-inĩ, arutwo amwe matirĩ marahota gũcoka. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya gĩthomo akĩũria aciari gũtigĩrĩra hatirĩ mũrutwo ũgũikara mũciĩ. Na kĩaria mwaka mũthiru hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri, President Uhuru Kenyatta nĩathire ministry ya ũgitĩri wa thĩiniĩ kũrutithania wĩra na macibũ gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ macokereria thukuru-inĩ. Gĩthomo kĩu tondũ nĩ gĩa tũhũ na nĩ kĩa mũhaka ciana citũ icokio mathukuru, kairĩtu kagĩte nda karĩa kenayo gathiĩ thukuru, karĩa kagĩte mwana karĩa kokongithia kana komĩrĩria ngingo nĩ agatwara mwana thukuru. Gũkĩhana ũguo, thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũthingata arutani gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe ya kũnyihia gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩ yathingatwo. Arĩ thikũ ya kerĩ thutha wa mathomo gũcokereria, arũgamĩrĩri a thukuru nĩ mehotorete na njĩra mwanya mwanya gũtigĩrĩra arutwo nĩ magitĩrwo kumana na COVID-19 thukuru-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Kĩhara. Arĩ mũthenya wa kerĩ arutwo gũcokereria thukuru, gwatinda mĩhang'o kĩondorita taũni-inĩ itiganĩte, aciari magĩtigĩrĩra arutwo nĩ makinya thukuru ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ona kũhana oro ũguo, ũnyihu wa ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ ciongereire thogora wa ũkui na njĩra nene. Ũyũ arĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũcũngĩrĩirie aciari gũkorwo makĩnegena, ta ũrĩa Ngina wa Wandurwa aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Thitĩnji-inĩ ya matatũ ya Tea Room gũkũ Nairobi gwatinda mũtukanio wa arutwo kuma thukuru ngũrani, othe magĩthara mweke ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ akinya thukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Amwe makĩng'ang'anĩra mĩrango-inĩ ya ngari, angĩ nao no kwĩrorera matarĩ na mwĩhoko. Ũnyihu wa ngari, na makĩria iria ithiaga thabarĩ cia kũraya, ũkĩgwetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩa mũhatĩkano ũyũ. Ndirĩ ndakora mũthenya ta ũyũ, ona mwana nginya nĩ oria kaĩ gũthire atĩa, tondũ ngari ona ndarĩ arona, ona at least arona ciana igĩkua, no andũ marerwo mathi na gũkũ, arĩa angĩ mathi na kũrĩa kĩanda atĩ nĩkuo ngari yoneka, na rĩu kũringana na ũrĩa tũkuanĩtie tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Kosa magari, lazima turudi nyumba, itabidi watoto warudi nyumbani juu sasa tutafanya namna gani? Thogora wa ũkui naguo ũkĩambatĩra maita merĩ ona maita matatũ mũgarũ na ũrĩa aciari mamenyerete hau kabere. Koguo ona ũrĩa tũgũkĩte twĩbangĩte nĩ twamaka mũno guona mbei ĩrĩa tũrarĩha, ona kana nĩ tũkũhota. Kuwa hapa like for 3 hours na shida ni gari, unajua, so like hawa wako selfish wase wengine, so unapata like the other circles, the same same circle, unapata wanalipisha 1000 na hapa tumelipa 600, so tuna prefer hapa juu unajua ndio cheaper. Arĩa mauma na mũnyaka wa kuona ngari nao mekũrĩhaga thogora wa gweterera kwa ihinda ngari ici ikiuma mĩena ĩngĩ ya bũrũri na kũingĩra gũkũ Nairobi. Tunapewa numbers, ukilipa unapewa ticket, a number, so ile namba unapewa ndio gari yenye utangoja. So like mimi nimepewa 28 na kuna rafiki yangu hapo hivyo amepewa 20 na bado 20 ijafika, so like mpaka 20 ifike, 21, 20, unaona bado ina take long. Maũndũ mauma o taguo mwena wa Eldoret, kũrĩa athii mahingĩrĩirio ona thutha wa kũrara ceceni-inĩ cia mbathi. Arĩa marĩ na ciana megũcokagia thukuru magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao. Hii gari imefika hapa saizi ni namba 9 na gari yangu ni namba 42. Sasa you can imagine, na niko na watoto, tunafaa kwenda Nairobi, wanafaa kurudi shule. Fare imepanda. Mwena wa gĩcũa-inĩ, aciari na arutwo mekũhũranĩrĩire ceceni-inĩ cia mbathi, mateta arĩ o marĩa ma kwaga ngari na kuongererwo kwa marĩhi. Changamoto ni fare, fare imepanda sana. Sasa hii wanachaji 2700 kwenda Kitui. Ihinda-inĩ o rĩu, aciari magĩteta atĩ ciana ciao ciaya gũkorwo ũgwati-inĩ wa gũkinya mathukuru mathaa ma ũtukũ. Kwa sasa tuna safari za kwenda asubuhi, hatuna safari za usiku. Sasa wale watoto hata kufika kule shuleni pia Tunaomba Mungu, manake jam kwenye barabara, mara kule shuleni nafaa afike kwa wakati. Tunajaribu communicate both kwenye basi na kule shuleni wanakwenda. Tutafika tu jioni, lakini pia unajua pia we are limited kuingia shule pia. Ũyũ uma mũthĩ wa kerĩ wa arutwo gũcokereria mathomo thutha wa thukuru kũhingũrwo mũthenya wa ira. Kũrĩ na ũhotekeku atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo matinahota gũkinya thukuru mũthenya wa ũmũthĩ kumana na mũhatĩkano mũnene wa arutwo mataũni-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, na thutha wa ndindĩka gũtindĩke iria ciatindĩkwo ũmũthĩ, aingĩ a aciari rĩu marahoya kuongererwo ihinda gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciacoka thukuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Nairobi, gĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Thengio Ngina wa Wandurwa nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, mabundi arĩa maheirwo kandarathi ya gũthondeka desk cia thukuru kũhĩtũkĩra mũbango wa economic stimulus wa thirikari nene rungu rwa ministry ya gĩthomo nĩ macakaĩte moritũ marĩa makoretwo makĩgerera nĩ gũcerithĩrio kwa marĩhi ma wĩra ũrĩa marutĩte. Rĩu mabundi aya nĩ marigĩtwo nĩ wa gwĩka kuona arĩa mamahete ngombo cia kwambĩrĩria wĩra ũyũ matiramahe thayũ na merekeire gũtahwo indo ciao. Thutha wa thirikari kwanĩrĩra kũheana kandarathi ya gũthondeka desks cia arutwo rungu rwa ministry ya gĩthomo, mabundi a mbaũ nĩ macakaĩte makiuga nĩ macerithĩirio mbeca ciao cia ũthondeki wa desk ici, kũrĩa ũthondeki ũyũ watanyĩtwo kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 1.9. Mĩhang'o ya ũthondeki wa deski ici rĩu ũkĩonekana kũgũmĩrwo nĩ moritũ maingĩ thutha wa mabundi arĩa mahetwo kandarathi kuga matingĩhota gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno nĩ kwambatĩra gwa thogora wa indo cia ũthondeki wa desk matuka-inĩ, ũndũ ũmwe na kũhanyũkio nĩ ngombo moete cia gũtwarithia wĩra ũyũ na mbere, ona thengia ya mwĩhoko kuma kũrĩ minista wa gĩthomo rĩrĩa anĩrĩire andũ aya nĩ mekũrĩhwo mweri-inĩ wa Dithemba. Naomba wa regulate hata kama ni chuma ama kama waezi ni tax imeongezeka from January, nao sisi watuongezee pesa. Unapiga hesabu unaona profit margin, kuna secondary yenye tulikuwa napata 190,000 per 50 lockers, na kuna ya desk tulikuwa kuna 70 tunapata 175. Hii ya primary tulikuwa napata na 2500 per desk na ya secondary 3800. Yenye ukipiga hesabu unaona cost ya material na kila kitu kama ya secondary unakuta cost ya hizi vitu zinakuja around 3600. Kaunti-inĩ ya Naikuru mabundi matiganĩte nĩ macakaĩte makiuga nĩ matanyĩte kũgunĩka na tabarĩra ĩno, ũndũ ũrĩa rĩu ũkoretwo ũrĩ mũritũ kũrĩ o gũkorwo magĩthiĩ na mbere na ũthondeki ũyũ. Kwa sasa zimenipea challenge kumaliza kwa sababu ya pesa, vitu vimekuwa bei ghali, pesa ndio bado hatuna kumaliza hizi kazi. James Kuria Munyua ũrĩa nĩ mũikari itũũra-inĩ rĩa Kĩmũnyũ Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũmwe wa arĩa matete mwĩhoko thutha wa kũhobanĩrio nĩ mathirĩ akombete kuma kũrĩ arata ũndũ ũmwe na bengi nĩguo kũmũhotithia gũtwarithia na mbere ũthondeki ũyũ kũrĩ thukuru inya mwena ũcio, na arorete gũtahwo indo ciake arĩ hamwe na ngari gũkĩrĩkana thirikari ndĩrĩ yarekereria mbeca ciao. Ngari nĩ ndaheirwo marũa ma gũtahwo na ndiratahwo nĩ kĩndũ ndĩte kana ndarehire gĩkĩrĩo nĩ nyũmba yakwa, nĩ wĩra wa thirikari ndarutire. Kuria arĩ ũmwe wa arĩa mahetwo kandarathi ya ũthondeki wa deski ici nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ na kũrekereria mbeca ciao nĩguo kũgirĩrĩria o gũtahwo. Aingĩ nĩ wamaremire, koguo nĩ njũĩ mararega kwĩyumĩria tondũ nĩ kwa mũnene na matingĩenda kũiguĩkana makiuga ma, no ithuĩ nĩ tũraiga ma nĩgetha maitũ ĩmenyekane na nĩgetha tũmenyekane ũrĩa tũngĩteithio. Kũhana ũguo, minista wa gĩthomo Professor George Magoha akĩaria arĩ mwena wa Thika nĩaugĩte gĩtũmi gĩa gwĩkururia kwa mĩhang'o ya kũrĩha mabundi maya kumanĩte na igeria rĩa thirikari rĩa kũgeria kũiganania ithabu rĩa arĩa mahetwo kandarathi ũndũ ũmwe na kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kĩmĩtambo wa gũtũma mbeca ciao. I want to apologize to those who have got a little bit of delay in payment, and that it is not going to continue that way, because we have now got people at the command and control center at the Jogoo who are working 24/7 to ensure that they are paid. Mateta ma mabundi maya mokĩte o rĩrĩ mathukuru marĩ thikũ ya kerĩ kuma mathomo macokereria mũthenya wa ira guothe bũrũri-inĩ. Nĩ twainĩkĩrĩria ikereka rĩa mbere rĩa mũtambũrũko wa mohoro, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu, koguo ndũgagĩthiĩ kũraihu. Ndoya moko na igũrũ ndarũga ta kagondu, ndainamia mũtwe wakwa mbere yaku mũnyũmbi, ndaiga wĩ mũnene. Nashukuru sana kwa Tatua Tatu. Kama hizo pesa zinaweza fikia walemavu kama sisi, lazima watu wabarikiwe. Maisha imekuwa mbaya sababu nilikuwa nafanya kazi kwa klabu ingine inaitwa Suitable hapa town Thika. Sasa wakati corona iliingia, hiyo vilabu ilifungwa. Kwa hii sakura mimi nimeshukuru sana sababu itanisaidia kwa muda. Nashukuru kwa Tatua Tatu na Media Max kwa msaada walipatia watu hapa na pia mimi. Nimepata chakula na nikafurahi sababu hii wakati hii corona ilikuja macho yangu haoni. Sasa ukinitia kazi ukiwa pale sikuoni. Sasa nashukuru sana. Nasema mubarikiwe mpaka watu waboeke. Leo nimefurahia sana kwa sababu hata tupati chakula nyumbani. Leo nimefurahia juu hata mama akiwa nyumbani ndampelekea afurahie. Na tutaweza kulala njaa hizi siku chache. Asante sana Tatua Tatu, na tutaanza kucheza na tutazidi sana pia kucheza. Tũikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Tũikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a New Year. Ay, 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 Sikukuu. I wish all Kenyans Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year, Merry Christmas. Merry Christmas from Lotto. And Happy New Year. Nilikuwa nimeenda kulala kidogo, sasa nikapigiwa simu nikaambiwa wewe ndio mshindi. Sasa usingizi ikapotea. Nilikuwa niko njiani naenda Busia, nikaambiwa ya kwamba nimeshinda 1,000,000. Mimi kuanzia leo nimebadilisha maisha. Hata kama ingewezekana ningebadilisha jina, lakini mimi ni mshindi wa 1.5. Merry Christmas, Happy New Year from Lotto. Ngakũnyita ũgeni rĩngĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Maabithaa a ũrigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers nĩ marutĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ thutha wao kwanĩrĩra kũnina mũgomo ũyũ, na ũũ nĩ thutha wa kanjũ ya magavana kuga kaunti ciothe itiakuruhanirio hĩndĩ ya mĩario ya kwarĩrĩria kĩhonia kĩa mathĩna mayo, na maya mokĩte o rĩrĩ mĩhang'o ya gwetha kĩhonia kĩa manathi ĩrathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ gũkĩonekana ta kĩhonia gĩgakorwo kĩonekete. Wanjirũ wa Boro na ndeto ĩno. Thikũ inya tu thutha wa maabitha a ũrigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers gũkinyanĩria ũiguano wa ũrĩa magũcoka wĩra thutha wa gũkorwo magomete ihinda-inĩ rĩa thikũ 25 kũrĩ na ũhotekeku maabitha aya nĩ makũiga mĩro yao thĩ rĩngĩ angĩkorwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 angĩkorwo thirikari cia kaunti itigũkorwo irutithĩtie wĩra ngirimiti ta ũrĩa maiguithanĩirie. We have given 48 hours for them to think whether their decision is that of the interest of the poor Kenyans or they are actually minding their own business, where every year they allocate money for promotion of healthcare workers, but this money disappear before the end, or rather the lapse of that financial year. So we are telling them that we are putting them on notice, the Council of Governors, so that if the return to work formula is not going to hold, then that means that also calling off the strike, because it was one of the agreements under, is not going to hold, and we shall be going back on. Mũrũgamo ũyũ mwerũ wa maabitha aya umanĩte na ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ kanjũ ya magavana arĩa maugĩte maya kũremwo nĩ gũkinyanĩria mamwe ma marĩa maiguithanĩirio nĩ thirikari nene na maabitha aya. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya akiuga thirikari cia kaunti citiakuruhanirio mĩario-inĩ ya ũiguithanio, na hamwe na ũguo maabitha a clinical officers thĩinĩ wa imwe cia kaunti matigĩte mĩro yao thĩ, nacio imwe cia kaunti nĩ ciambĩrĩirie gwetha mĩario ya kĩhonia mbere ya mũgomo ũyũ ũcokete gũteanĩrio. That the Council of Governors participated and have been participating in the conciliation process that realized the return to work for clinical officer by the multi-agency team that was set in place by the CS Labor under the Ministry of Labor. By the time we were signing, the Chair Council of Governors and the Chair Labor Committee Council of Governors were fully briefed and gave their consent for us to be able to go ahead and sign this agreement. Na maya makihanikaga mĩario ya gwetha kĩhonia kĩa mũgomo wa manathi no ũthiĩte na mbere ĩrĩa ĩkuruhanĩtie Ministry ya ũgima wa mũingĩ na Ministry ya Labour, na kũringana na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya manathi nĩwe Seth Panyako, kũrĩ na mweneni ũhotekeku mũnene wa gũkinyanĩria ũiguano hihi gũgĩkinyĩria mũthenya wa rũciũ. That we have covered everything actually. I am comfortable, and you know when I speak at the General Secretary and you know my position, when I say I'm comfortable, I know I'm comfortable with what we have agreed on, and you will see it tomorrow. Mũgomo ũyũ wa manathi ũkoretwo ho kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, na hamwe na maũndũ marĩa manathi marenda thirikari ĩhingie mbere ya macokete wĩra nĩ kũheo indo cia kwĩgitĩra rĩrĩa mararigita arwaru a mũrimũ wa COVID-19 na mekĩrwo mũbango-inĩ wa insurance gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ andũ 219 monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 ũmũthĩ na gũkinyanĩria andũ 97,127 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ andũ ana magĩkua na gũkinyanĩria ithabu rĩa andũ arĩa othe makuĩte arĩ 1690 na andũ 100 makĩanĩrĩrwo kũhona mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Tũgĩtigana na icio gĩthiũrũrĩ na ũteti ũrĩa ũkoretwo kaunti-inĩ ya Nairobi rĩu nĩ woete mwerekera mwerũ thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa wambĩkĩte cira akĩregana na kwamũrwo kwa Ann Kananu Mwenda ta mũnini wa gavana wa Nairobi kuga nĩ ekweheria cira ũyũ. Na ta ũrĩa Nũngari wa Kamau aratũtarĩria, kũringana na ataaramu a kĩwatho gũteanĩrio gwa cira ũyũ gũgathondeka gacĩra ka Ann kũgerekwo kabirũ ta mũnini wa gavana nĩ mbunge ya Nairobi, na angĩkorwo nĩ akahĩtũkio akarigĩrĩria arĩ gavana wa kaunti ya Nairobi. Government development checks which were later Duma Ndumanu niwe thiĩte na mbere kũrigica gĩthiũrũrĩ gĩa kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko na ũrĩa ithenya rĩake rĩgũkorwo rĩkĩihũrio thutha wa igoti kũrũgamia mĩhang'o ya gũtabanio gwa gĩthurano gĩothe kaunti-inĩ ya Nairobi mũthenya wa ira nginyagia macira marĩa mothe mahandĩtwo igoti-inĩ mathikĩrĩrio na matuithanio. Sonko na arũmĩrĩri ake marecirĩtie nĩ mahona ĩndĩ rĩu kũrĩ na gĩthiũrũrĩ kĩerũ. Swali ambalo lipo Labda katika uchanganuzi ni kwamba ikiwa gavana mwenyewe amebanduliwa na gavana ndiye mteuzi wa makamu, makamu alikuwa hajachukua nyadhifa hiyo, je, kubanduliwa kwake ataondoka pamoja na kazi zake alizozifanya? Harĩ gĩtĩ-inĩ Sonko nĩamũrĩte Ann Kananu Mwenda ta mũnini wake ĩndĩ gũkĩgĩa na mũndũ wathire igoti-inĩ akĩregana na ikinya rĩrĩ na thutha wa cira gũthikĩrĩrio ndeto ĩno ĩkĩamba ĩkĩrũgamio ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ mũndũrũme ũyũ nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria agĩikia ihoya rĩa kwenda kweheria cira ũyũ na kũringana na wakiri wa Sonko George Kithi haha harĩ na ũgwati. Uchunguzi ambao koti ni ufanye juu ya Ann Kananu hawezi kusitishwa kwa sababu umma una haki ya kujua hasa kama anaweza ama hawezi kuteuliwa. Kũringana na Kithi angĩkorwo ihoya rĩa Peter Odhiambo Agoro nĩrĩgetĩkĩrio nĩ igoti ũũ nĩ kuonania mbunge ya kaunti ya Nairobi no ĩthiĩ na mbere na ĩgereke Kananu Gabiru na mamũhĩtũkia ehĩtithio ta mũnini wa gavana wa Nairobi. Itaweza kuondolewa kama maombi yalivyofanywa ama kuwakilishwa mbele ya mahakama, Ann Kananu ataweza kuteuliwa kama makamu wa gavana. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 182 gĩa gatiba ya bũrũri gavana angĩhagũrwo kana ehere wabici-inĩ mũnini wake nĩ ũbatiĩ kwĩhĩtithio kũhiũria ithenya rĩu na ndeto-inĩ ĩno yothe Kananu ahota gũkarĩkĩrĩria ta gavana wa Nairobi na angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũkahanĩka ithurano kĩnini kaunti-inĩ ya Nairobi kĩahota gũkorwo arĩ kĩroto kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Kama atateuliwa kama makamu wa gavana, inamaanisha pia kwamba kunayo nafasi ya yeye kuteuliwa vile vile kuwa gavana rasmi, na akiteuliwa kama gavana rasmi ataweza kumteua makamu wake. Maitho-inĩ ma aingĩ kũgerera gacĩra gaka gũkorwo gũteithĩtie kĩama kĩa ODM na Jubilee kũrũgamia mũndũ kaunti-inĩ ĩno acoke agwe kuona ũndũ ũyũ wahota kũhutio na mĩhang'o ya wendia wa BBI kũrĩ mũingĩ. Iwapo kesi haitabanduliwa na bado koti itataka kuchunguza uhalisi na usawia wa kisheria wa yeye kuteuliwa, basi inamaanisha kwamba itabidi turudi kwa kesi ya kusitisha uchaguzi kupitia kwa kusitisha mwafaka wa kisheria wa gazeti rasmi la siku 60. Sonko mawakiri ake o ũndũ ũmwe na arũmĩrĩri ake rĩu matigĩtwo manyitĩrĩire mara na ngundi atĩ mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ igoti nĩ rĩgateanĩria ihoya rĩa Odhiambo rĩa kweheria cira wake kuona gwĩka ũguo MCAs a Nairobi matigakorwo na rũtha rwa kũgereka Kananu Gabiru. Kũhagũrwo gwa Sonko nĩ mbunge ya Nairobi gwakindĩrirwo mweri mũhĩtũku nĩ mbunge ya Senate thutha wa gũkuruhanio na ciĩko cia ungumania ũhũthĩri mũru wa wabici na wagi wa wĩigĩrĩrĩki ũtongoria-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Twĩtĩkĩrie tũthũmũre na no tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Tumeenda Murang'a County, tumezunguka Nairobi County, tumeenda maeneo ya Kisumu County, tumeingia hadi Siaya na Bondo kule. You have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Mimi na jamii yangu kwa kuwarudishia shukurani kwa vile mmeweza kutufadhili na chakula. Asante sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata tanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Cheza Lotto unasaidia yule ambaye hana kitu. Asante watu wa Lotto. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. NIBS Technical College githomo noyo investment ĩrĩa mũtakagayana na mũndũ ona kana mũndũ agũtunye. Twĩ NIBS Technical College nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Gĩthomo kĩrĩ bata tondũ nĩ gĩtũmaga mũndũ agĩe na wandandũku wa ũũgĩ na ũũgĩ ũcio ũgatũma one maũndũ na njĩra itiganĩte. Handũ ha mĩaka 20, NIBS Technical College nĩ tũ investĩte facilities-inĩ mũno iria itũmĩte arutwo aitũ magĩe na skills iria itũmaga andĩkani magĩe na confidence nene mũno nao mĩrutĩre-inĩ yao ya mawĩra. Gũkũ NIBS Technical College tũĩkaine gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru ona kũgacĩrithia mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩ njamba njĩthĩ ũrutagwo mwĩruti. Nĩkĩo ithuĩ NIBS Technical College nĩ tũrakũhe kamweke ga gũthoma kothi cia moko nĩgetha ũhote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Ngatho cia mwanya ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere nĩ mũtambũrũko wa mohoro ceceni-inĩ ya Kameme TV. Aikari a itũũra rĩa Mũricũ Nyandarua nĩ mambĩrĩirie gwĩthondekera barabara ya kiromita inyanya ĩrĩa ĩnyitithanĩtie itũũra rĩa Ndaragwa makiuga makaya mao kũrĩ atongoria ao matikoretwo na umithio oro wothe. Mũingĩ ũyũ ũrahothanirie mbeca na kũgũra kagoto kũrĩa macokire kũnyitanĩra na gũkaharagania barabara-inĩ ĩyo gũkũ makiuga atongoria a mwena ũyũ matikoretwo makĩmeciria. Wambũi wa Njũgũna nĩwe wĩna ndeto ĩno. Aikari a itũũra rĩa Mũricũ kauntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩ manyitanĩte na kũiguithanĩria gwĩthondekera barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Mũricũ na itũũra rĩa Ndaragwa, makiuga makaya mao gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akĩmarũmbũiya. Aikari maugĩte makoretwo magĩcũganĩrio kuma kũrĩ mũtongoria ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũrĩa ũratũmire mahothanie mbeca iria iramahotithirie kũgũra kagoto, makiuga thĩna ũrĩa monagĩra barabara-inĩ ĩno matingĩenda kũũgerera rĩngĩ. No twathiĩ kũrĩ mũmbunge rĩ, atũcokagia kũrĩ MCA, nĩ a MCA. Twathiĩ kũrĩ MCA atũcokagia kũrĩ mũmbunge. Mamwe ma mathĩna marĩa aikari makoretwo makĩgerera nĩ magetha mao gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ, kuona gũtirĩ agũri metĩkagĩra gũtonya gũkũ magĩtigĩra kũremererwo, hamwe na atumia kũherwo ciana barabara-inĩ maremetwo nĩ gũkinya thibitarĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Kilomita ta inyanya nĩ tũtangĩte mũno nĩ ũndũ wa makĩria ta atumia makĩheo twana nĩ maraherwo twana njĩra-inĩ. Andũ akũrũ maratinda makĩgũithio nĩ nduthi. Rĩu nĩ andũ akũrũ nĩ magwatĩtwo nĩ thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ mahĩndĩ. Oho maugĩte itũra rĩrĩ rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mĩitũ kuona maabithaa a borithi nĩ maremagwo gwĩkinyia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ũguo mĩkora ĩkagĩa na kanya kega ga kũnyamaria mũingĩ. Tũhanaga ta twariganĩire, tũkĩriganĩra kũrĩ thirikari nene, tũkĩriganĩra gwĩ thirikari nini. Right now mbura ĩngiura tondũ ta ihinda rĩrĩ mũngĩcũthĩrĩria muone maĩ maya ũguo maikũrũkĩte, maya nĩ maĩ menjete mĩtaro ĩno, ũndũ ngari ndĩngiumĩra, tũtingiumĩria iria, Andũ aitũ nĩ mararĩma nyanya na mboga na gũkũ kĩanda, matingiumĩria nĩ tondũ barabara yakĩhana ũũ, nĩ ngari ĩrĩkũ ĩgwĩtĩkĩra gũka kũingĩra? Acio tũthurĩte tondũ nĩ maratuona ũrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩire tũkĩgeria gwĩteithia rĩ, nĩ moke tu tũteithanie nao getha tu tũkahota kumĩra kũrĩa mabata maitũ marĩ, nĩgetha tũkĩhote kũigua ta twateithĩka. Gũkĩrĩ ũguo, aikari maraikia ihoya kũrĩ thirikari ya kauntĩ makĩenda gũthererio wega barabara ĩno nĩ ya thirikari nene ona kana nĩ ya thirikari ya kauntĩ, makiuga nĩ manogete nĩ kũhiũranĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna. Mũthuri ũmwe ũrĩa wĩrĩga kũhama ciana ciake igĩrĩ kĩmwĩrĩ na makĩoha nda nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũmũthĩ na etĩkĩra thitango ici. Gĩcina ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa ndini ya Gĩkũrinũ na arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 52 araikirio ngono mũthenya wa ira nĩ maabitha a borithi thutha wa gũkorwo athiĩte rĩũrĩro kuma kũhithũka kwa ndeto ĩno. Rĩu kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Sagana nginyanagia tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ. Akinyirio mbere ya mũcirithania Anthony Mwĩcigi kũringana na ũira ũrĩa ũheanĩtwo igoti-inĩ. Gĩko kĩa mbere atabanirie gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 1 na tarĩki 30 mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku, na kũrĩ mwana wa kerĩ agĩtabania gĩko o ta gĩkĩ gatagatĩ ga tarĩki 1 na tarĩki 31 mwaka mũhĩtũku, na ciana ciake cierĩ cia airĩtu ikĩoha nda kũrĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 16 na ũcio ũngĩ mĩaka 14. Tũgĩthiĩ na mbere tũgĩtigana na icio kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, na mũigana wa arutwo 2000 kuma thukuru itiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩ magunĩkĩte na kĩgĩna kĩa bursary kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno. Hĩndĩ igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kaunti-inĩ ya Murang'a, Gavana Mwangi wa Iria nĩaugĩte nĩ maratanya kuongerera namba ya arutwo aya na 1000 ica ikuhĩ nĩguo kũhotithia ciana njũgĩ kuma bamĩrĩ iria itehotete makorwo makĩgunĩka na tabarĩra cia mathomo. So those are the ones we have. Eh? Ngĩthiĩ class 7 na ngĩũka 8 rĩngĩ ngĩnyita marks 500 tondũ o mweri o mweri o mweri gũkĩingatanwo no nginya Mwana wa mũthĩni, mwana wa gĩtonga, maitho-inĩ ma Ngai nĩ maiganaine. Na ithuĩ tondũ ithuĩ mjadala wetu nĩ usawa kwa wote, tũkiuga nĩ tũgũkorwo na mũbango tũreta Nyota Zetu. Mũbango ũcio woyaga ciana 1000 o mwaka. Ciana icio igathomithio kuma form 1 nginya form 4. Ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ wa mũbango ũyũ. Rĩu twĩna ciana form 1 ngiri, ciana form 1, form 2 ngiri, na March meka kĩgeranio tuoe 2000, I mean tuoe 1000 ĩngĩ tukona 3000, mwaka ũcio ũngĩ tuoe 1000 ĩngĩ tukona 4000, atĩ hena ciana 4000 tũrarora ũrĩa cireka kuma mĩciĩ-inĩ mĩthĩnu, I mean andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, na nĩgetha acio 4000 nĩ tũramenya twĩna ma engineers, twĩna arutani, twĩna mawakiri, na matingĩũrĩra na matingĩ replace ithenya rĩao rĩtingĩoywo nĩ ciana cia andũ arĩa mena mbeca, nĩgetha ciana icio ciacoka mĩciĩ igateithia famĩlĩ, igateithia itũra na igateithia bũrũri. Rĩu ũmũthĩ tũkũmaheaga mbeca cia gũcoka na nĩ twaheana mwaka ũyũ wothe, nĩ tũmarĩhĩire tamu ya mbere, ĩno nĩ ya kerĩ tũramarĩhĩra, koguo gũtirĩ mwana ũngĩingatwo arĩ wa Nyota Zetu, macoke tamu ya gatatũ moke tũmarĩhĩre ciana icio ciothe 2000. Na mũmenye tũgĩthomithia icio 2000, kũrĩ ingĩ citũ tũkoragwo tũgĩthomithia iria tũrĩhagĩra tũbeca tũnini. Ici nĩ iria tũrarĩhĩra mũndũ kuma form 1 nginya form 4, fees ĩ yothe, ĩno nĩ scholarship. Ĩ hihi nĩ ũĩ rĩtwa rĩa mũndũ kana rĩtwa rĩa itũũra nĩ rĩtemaga itemi nene harĩ mĩkĩre kana mĩikarĩre hamwe na mĩrutĩre ya wĩra ya maũndũ kana andũ a itũũra? Itũũra-inĩ rĩa Ngomongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok nĩ rĩmwe rĩkoretwo rĩgĩthemwo nĩ onjoria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩarĩo, aingĩ magĩciria nĩ kũndũ mahiga-inĩ ona thengia wa gũkorwo rĩrĩ na ũhoti wa gũkũra kĩwonjoria. Kumana na thĩna ũyũ, atongoria a itũũra nĩ metĩkanĩirie gũcenjia rĩtwa rĩrĩ na kũhe itũũra rĩrĩ rĩtwa rĩa Heshima Trading Centre nĩguo gũcenjia meciria ma andũ aingĩ arĩa marĩthemaga kĩwonjoria. Mwandĩki witũ Mwangi wa Wawĩra na ndeto ĩno. Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Ngomongo wadi-inĩ ya Gathanjĩ rĩrĩa rĩrakuonia atĩ gũkũ nĩ kũndũ kũmũ na nginyagia mĩikarĩre ya andũ no mĩritũ. Nĩ rĩtwa rĩkoretwo rĩrĩ kĩremithia kĩnene gĩa kwaga kũgucĩrĩria onjoria, aingĩ ao magĩciria nĩ itũũra rĩũmũ na rĩtirĩ na riri wa biacara. Ũhoro wa ngomongo, kũrĩ rwĩmbo rwainagwo tene rũkerwo thĩna mũndũ oneire ngomongo. Ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtarũiguĩte andũ aya akũrũ. Thĩna mũndũ oneire ngomongo, ti ngomongo ĩno, o ngomongo kũrĩa guothe gũkoragwo gwĩ ngomongo, kuonekanaga nĩ andũ marĩ na mena mathĩna aina fulani. Nĩ kumana na ndeto ĩno atongoria ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũiguithanĩirie gũcenjia rĩtwa Ngomongo, aikari makiuga nĩ maraiguaga thoni makĩranĩra mũciĩ kwao. Niĩ ndamũhoya inyuothe mũgerie kũ market rĩtwa rĩrĩ rĩtagwo Heshima Trading Center oro na niĩ ndaigua wega mũno nĩ tondũ ona rĩrĩa nderagĩra andũ gwitũ nĩ Ngomongo no rĩtwa rĩna thoni no ndũrĩ na ũndũ ũngĩgĩka nĩ tondũ ũguo nĩguo kũhana na nĩguo gwetagwo hĩndĩ ĩyo. Mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩrĩ Miriam Gathoni nĩ aratarĩria ũrĩa mĩikarĩre ya mũingĩ ĩkoretwo gũkũ. Tirĩendaga andũ marute wĩra wĩra maritũhĩirwo tondũ rĩrĩa twamĩta Heshima Trading Center tũkũgucĩrĩria aikari aingĩ, tuongerere value ya mĩgũnda, tuongerere value ya bodaboda. Ta rĩu nĩ mũrona bodaboda nĩ nyingĩ mũno haha, na kwoguo bodaboda nĩ tũrenda tũmongerere value. Oho ningĩ Gathoni aroiga matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũgeria kwarahũra itũũra rĩrĩ ona ningĩ kũgucĩrĩria aigithia, akiuga atĩ andũ aingĩ makoretwo na wendi wa gwaka kana kũiga nduka gũkũ nĩ ũndũ wa rĩtwa Ngomongo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara mahiga-inĩ igũrũ momũ, kwoguo nĩkĩo tweĩta Heshima Trading Center. Tũkwenda nginya andũ aikari a gũkũ Heshima from now henceforth nginya indo ciao marĩendagia indo cia Heshima. Tũtikwenda andũ marĩendagia matoca ma ciringi ciringi, tũkwenda andũ marĩendagia nyanya ĩna value, ikorobia rĩna value, waru cina value, indo ciothe cina value. Abithaa ũyũ wa matũũra ongereire na kuga marongoreirie gũcenjia ũthiũ wa itũũra rĩrĩ nĩguo naguo mũingĩ ũhote kũhĩmbĩria mũtugo ũngĩ mwerũ wa mĩikarĩre hamwe na mĩkĩre ya maũndũ. Sisi ni watu wa heshima, ndikwenda andũ maranyua mũthenya tondũ andũ a heshima, andũ mena gĩtĩo, andũ mena indo matinyuaga makarogotwo mĩtaro. Nĩ sawa sawa? Nĩ ndeto ĩkenereirwo nĩ aikari na njĩra nene. Na nĩndakenera rĩtwa rĩu mũno tondũ rĩrĩa tũkoretwo twĩ gũkũ tũrauga ũhoro wa Ngomongo na Ngomongo kumaga tene, toguo mũthuri ũcio uma mbere yakwa auga nĩ rĩtwa rĩrarĩ na rĩtwa rĩtarĩ na gĩtĩo ona hanini tondũ nĩ kũndũ kũmũ, kũndũ gũtangĩoneka kĩndũ. No ũmũthĩ nĩtwetĩkanĩria na aikari a gũkũ na andũ arĩa angĩ twĩ nao haha na athuri a cibũ na hamwe na cibũ witũ atĩ kuma ũmũthĩ kũndũ gũkũ nĩtũkũgĩa na maũndũ mega tũgũkorwo tũkĩgwatĩra kuma kuo. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrathingatwo wĩtĩkĩre gũcenjia mĩikarĩre ta ũrĩa rĩtwa rĩrĩ rĩerũ Heshima Trading Center riugĩte. Gũcenjio kwa rĩtwa rĩa itũũra rĩrĩ gũkĩhe mwĩhoko wa aikari atĩ nĩ rĩkũgĩa na ũthiũ mwerũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Heshima Trading Center thĩinĩ wa wadi ya Gathanjĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olojororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Nĩ rĩciria rĩega aikari a Heshima Trading Center mũrogĩtherema kĩwonjoria. Tũgũikĩria oro hanini na tũgĩcokereria tũgũcenjia mbaũ oro hanini tũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ, koguo ndũgagĩbacie mĩtambo. My name is Penina. I got a message about this food relief, and I do really appreciate for, you know, the situation of the pandemic we are living. They have come now to share with us this food relief. So I have a business, but you know, it's not really doing that well, that much. You know, we are really trying, we are getting actually so little. As I'm departing, I want to really appreciate, as a deaf community member in the